Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waganu waigera itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Waganu waigera itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa
mundu umai mwithare. Kinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu hatarĩ kanya nijui rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu. Muthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra
mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio. Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
nigo maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũci-inĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega ona mĩhang'o, ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ,
njokegeithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩria matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gakũrũme ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana, mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna wega wa Ngai. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ ndĩna thayũ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu kũhonokia na gũthura na kũnyamũra, na niĩ ngetĩkĩra na ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, na Ithe wa muoyo agatwĩhokera guo nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake, nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩake. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na tũgĩe na ihinda rĩega na rĩiganu rĩa gũcokeria Ngai ũyũ ngatho. Wĩ karibu sana andũ arĩa othe marĩ mwena wa Facebook. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na arĩa metĩkagĩra gũshare Ngai amũrathime, arĩa metĩkagĩra kũ-like Ngai amũtungate na mwĩke wega, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa Ngai witũ arathimĩte gũkorwo marĩ mwena wa YouTube, Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, o kũrĩa tũranyitĩkana tũrĩ, Ngai witũ o kũrĩa ũratuonera, o kũrĩa ũranyitĩra ũrĩ, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na akũhotanĩre. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai twarie kiugo kĩa Ngai ũyũ, na twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, tũgoce rĩtwa rĩa Jesu witũ, nĩgetha tuge nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnyinyi, wĩharĩrie nĩgetha tũthiĩ mbere ya Ngai, twĩre Ngai witũ nĩ thengio, twambararie Ngai witũ, tũmwĩre nĩ agĩrĩire, na tũgoce Ngai ũyũ watwĩtire na agĩtũthura na agĩtwamũra, nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩake na tũgoce rĩtwa rĩake, nĩgetha tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhonokia, nĩ tondũ wa Ngai gũtũthura, ona nĩ tondũ wa Ngai gũtũmenyerera, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe thikũ cigana ũna tũgakorwo twĩna mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ũmũthĩ agakorwo arĩ mũthenya wa Friday, na tũgakorwo twĩna thikũ icio Ngai atwĩhokeire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ na ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ ũndũ wa gũkenera Ngai, nĩ ũndũ wa kwambararia Ngai, na nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho, na nĩ ũndũ wa kuga nĩ thengio, nĩ wega
nĩ ngatho. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nigetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ ũtũhete na ũgatwĩhokera. Ũtwĩhokeire twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nigetha tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ na wĩra-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwa-inĩ, nigetha tũkũhoe na tũkwambararie na tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũhete gĩkindĩrio kĩega Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũhete thayũ, ona nĩ ũtũhete gĩkeno. Nĩ ũtũhete gweterera Ngai, kĩgongona kĩa mwana gũkirĩrĩria. Nĩ tuonete guoko gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwehereirie roho wa gĩthagathago. Nĩ ũtwehereirie roho wa gĩthagathago ũrĩa umaga kusimu. Nĩ ũtwehereirie roho wa kĩagago ũrĩa ũrehagwo nĩ ndaimono. Nĩ ũtwehereirie roho wa mũthutũkanio ũrĩa umaga kũrĩ ndaimono. Jesu nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra na ũgatwĩra tũkindĩrie wega-inĩ waku. Na ithuĩ nĩ twathĩkĩire mũgambo waku Ngai, nĩ tondũ nĩwe twĩhokete. Nĩ twathĩkĩire mũgambo waku Mwathani, nĩ tondũ nĩwe twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩhokeire. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thikũ icio irĩkĩtie kũhĩtũka ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwa-inĩ. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte na ũgatũnyita guoko ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ mwĩhokeku, wĩ mũthingu na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twakwĩnyihĩria hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgũtũra tũgerete harĩ we nĩgetha tũtũre tũkinyĩte kũrĩ Jehova Jireh. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũkwambararia na gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Tugĩte tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tugĩte tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tugĩte tũtikũinamĩrĩra ngai itaragia, ngai itahihagia na ngai itaiguaga. We wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ, na twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria. Nĩ ũhonagia mĩĩrĩ ĩno itũ na ũkamĩohora. Nĩ tũhotanagĩra mbara nditũ mũno, ona ũgatũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũgatũhe roho wa gũkirĩrĩria. Nĩ ũtũhete ũkirĩrĩria mwega kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũtũhete ũhotani kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũtũhete ũrutani kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwa-inĩ. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ Jesu nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ wega ũtukũ wa ũmũthĩ tweiga moko-inĩ maku, tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona tũrĩ hamwe na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, kũrĩa kwa warĩ mũthenya twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ĩtũũre ĩ mĩtheru na ĩtũũre ĩrĩ hekarũ yaku. Reke tũtũũre tumĩranĩtie ngoro nawe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We mũrũi wa mbara, we ũhotanaga mũhuro wa riũa, na ũgakenererwo matu-inĩ na ũkainamĩrĩrwo matu-inĩ nĩ ciũmbe inya iria imuoya na athuri arĩa 24, ona kerubi araika mĩthemba yothe Mwathani matũrĩte makũgocete na makũinamĩrĩire.
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩtwaiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo nĩwe. Ndetia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrũwe, ndetia ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrũwe, ndetia roho waku mũtheru nĩgetha tũthomithie rĩwe, na nĩgetha tũhote kũigua na kũmenya na gũtaũkwo na kũguũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ho, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno tũtiĩtũũra nĩ tũrĩmiuma, no ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, twĩ moko-inĩ maku. Tũtiĩtũũra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tũtũũraga tũikarĩire, tũtiĩtũũra ũndũ-inĩ ũyũ. Mĩaka no ĩrĩkinya na no tũrĩthenga, no ũgĩre kanitha waku ndagĩka ĩrĩa yothe. Ũguo ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũtugi na Ngai mwene tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũigua magarũrũki othe twamaiga moko-inĩ maku, arĩa mahonokete ndamaiga moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte mahinda marĩa magĩrĩire. Ndeithia ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya moimbũrĩte na makoiga Jesũ nĩ Mwathani, angĩ mahonokete moimĩte maũndũ-inĩ maritũ, ikundi-inĩ nditũ, na angĩ makahonoka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, moimĩte waganu-inĩ mũritũ. Jehova tũgakena nĩ tondũ nĩwe ũrahonokania, we nĩwe ũraruta wĩra hamwe na ithuĩ, we nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Reke tũrute wĩra ũyũ tũgũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ nĩ maneciria tũraruta wĩra tũmakenie, no tũraruta wĩra tũgũkenie, tũraruta wĩra tũgũtĩithie, nĩ tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ũtũhete. Gariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra ũyũ Mwathani, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Gariũrana na arĩa magariũranaga na mĩtũrĩre itũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũteithie tũtikae kũbacania wĩra ũyũ, tũteithie tũtikae kũbacania kĩgongona gĩkĩ, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũhotithie gũtũra tũnyitĩrĩire na tũrutĩte wĩra waku. Wĩhokeku waku reke wonekana igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, nĩcio Ngai kĩgongona kĩama twetereire kuona igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe na thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩwe, ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩwe, gũkirĩrĩria kwega kũrĩa kumanaga na kũrĩwe, nĩgetha tũhotanĩrwo maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota wo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita nibede hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita nibede hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno.
ingigoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Sihora igasigimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Lecho. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5 na ndikwenda tũthome yothe, no nĩ ngwenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 12. Mathayo 5 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 12 tũikũrũke ũguo nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia tũgĩcoka kũrĩkĩrĩria kana gũ-summarize thĩinĩ wa Revelation 1 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Revelation 2. Tũrĩkĩrĩrie Revelation 1 nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ ũcio ũngĩ wa Revelation chapter 2. Ngwĩciria nĩ twakinya thĩinĩ wa Matthew chapter 5 verse 12. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũkorwo twĩ hamwe na tũtige movement nyingĩ thĩinĩ wa kanitha. Atumia othe maikare thĩ, athuri maikare thĩ,
yuthi ikare thi, ciana ikindirie kana ciana igithie kwa Sunday school. Bwana asifiwe sana. No reke ikindirie haha andu agima mari umuthi. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, kenai na mucanjamuke tondu igai rianyu ni rinene kuria iguru. Kenai na mucanjamuke tondu igai rianyu ni rinene kuria iguru. Bwana asifiwe sana. Maandiko ma Ngai maratwariria uhoro wa igai na gutumiriria na gutwira tukene na tucanjamuke. Nĩ niĩ rĩrarĩria rĩandĩko rĩrĩ, ibuku rĩrĩ nĩ niĩ rĩrera, nĩwe rĩrarĩria, nĩwe rĩrera, na rĩrakwĩra hamwe na nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Kenai na mucanjamuke tondu igai rianyu ni rinene kuria iguru. Bwana asifiwe sana. Igai riaku ni inene uthamaki-ini wa Ngai. Igai riaku ni inene kuria matu-ini twiriragiria guthie. Igai riaku ni inene kuria iguru. Okorwo nduroi menya umuthi. Kiugo kia Ngai ni gitukumaga, ni gituguthukagira, ni gitwaragiria na mihehu. Gutiri njira gitageraga igitwariria muthenya no tuko. No muthenya wa umuthi lekia kiehathi taguo ndembukangu. Uikare ui igai riria uigirwo kuria matu-ini ni inene. Ndiui kana we ni wihariirie kurigaya. Urenda atia muru na mwari wa ithe witu? Ni wihariirie kugaya igai riri? Igai riri inene uri ni wihariirie kurigaya? Ni ndihariirie kugaya igai riri? Turerirwo ni kiugo kia Ngai, tondu kiugo kia Ngai uria kiaria niguo kuri. Ni undu uguo no taguo anabii aria mari mbere yanyu manyariragwo. Bwana asifiwe sana. Ndukanamake ni kunyarirwo. Ndukanamake ni magerio maria magukoraga. Ndukanamake ni uru uria wathagiririo iguru riaku. Ndukanamake ni atumia aria rogi na athuri aria rogi aria makunyariraga muthenya no tuko. Ndukanamake ni aria makunyariraga nginya meciria. Igai riakwa riria njigiirwo ni inene. Ni kuri andu makoragwo maigitwo hau mekigeranio hariwe, nigetha makunyarire tu ngoro na makunyarire meciria. Noguo anabii a Ngai a tene manyariragwo. Ni matoranirie, ni matoranirie. Na ingi ao ri nginya atumwo a Jesu Kristo ri hakuhi othe ri matoranirie na uira wa tonua twao. Anyaririrwo mwena uyu ni muthamaki Neru, kanua gakoimbura na gakoiga Jesu ni muthamaki. Bwana asifiwe sana. Anyaririrwo mwena uyu ni Herode, kanua gakoimbura na gakoiga Jesu ni mwathani. Wanyaririrwo mwena uyu ni andu aria makwigi na aria magukuhiriirie muno, umbura na kanua gaku uge Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Uira wa kanua gaku ni ugukuhotanira na ni ugutuma igai riri inene uu rioke moko-ini maku no turo-ini waku.
Mwathani arogocwo. No kiumbũra kiuga Jesu nĩ mwathani harĩ ũrĩa ũĩ. Ti atĩ ndũĩ maathani, ti atĩ ndũĩ kiugo kĩa Ngai, ũroimbũra tondũ nĩ ũĩ Jesu nĩ mwathani na maũndũ marĩa Ngai abataraga mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ ũmoĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrakena na ngacanjamũka ndamenya igai rĩakwa rĩrĩa njigĩirwo kũrĩa matu-inĩ nĩ inene. Nĩndĩrakena na ngacanjamũka ndamenya ũhotani ngũhotanĩra gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩũthinĩkanagio nginya nĩ gĩtonga gĩaku, nĩũthinĩkanagio nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩũthinĩkanagio nginya nĩ arĩa mwendanĩte nao, no ngoro yaku mĩrutĩre ũira no mĩreririkana igai rĩakwa ti rĩa gũkũ thĩ. Ona ndathinĩkanio nĩ aya, ona ndanyarirwo nĩ aya, ngoro yakwa horera. Nĩ kũrĩ na kũndũ kũngĩ njĩrĩirwo igai, na igai rĩrĩa njĩrĩirwo matu-inĩ nĩ inene, nĩ rĩega na nĩ inyoroku, nĩ ithaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria ũtenderũke ũguo unĩkange magũrũ nĩgetha ndũkaroke wĩra hau ũrokaga. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria agũkurumanie ũtige kuonekana na ũtige kũmenyeka nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩthire, ũikare ũkurumanĩtie ũguo. No tiga kũmaka, tondũ igai rĩaku rĩrĩa ũigĩirwo nĩ rĩega na nĩ ithaka na nĩ inene na nĩwe wĩrĩirwo, na gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Anabii arĩa marĩ mbere itũ nĩ manyaririrwo, angĩ makĩrugwo na nyũngũ, angĩ magĩatũrwo na thoo, angĩ magĩikio marima-inĩ ma maya Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ magĩikio marima-inĩ ma mĩrũthi, no nĩ mahotanĩirwo nĩ Ngai ũrĩa wametĩte, Ngai ũrĩa mathurĩte na Ngai ũrĩa mamũrĩte. Nĩ maigagĩrĩrwo mũcere metha-inĩ, ũkarema kũrĩka nĩ kũhiũhĩrwo nĩ maũndũ, no igũrũ rĩkĩmatoranĩria. Onawe wanaigĩrĩrwo maĩ ma kũnyua ũkamarora ũguo ũkarigwo maĩ nĩkĩ, na ũĩ maĩ matirĩ mĩnyuĩre. Wanateng'eranio nawe, wanagariũranwo nawe, no menya igai rĩaku rĩrĩa ũigĩirwo matu-inĩ nĩ inene. Bwana asifiwe sana. Wanoigĩrĩrio, wanokĩrĩrwo, wanorotwo na wanerwo maũndũ maingĩ, no ngoro yaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ menye nĩ kũrĩ ũthamaki ũrakuona ũgakena. Thĩinĩ kĩrakara nĩwe, nĩ kũrĩ mũthamaki ũrakuona agakena. Ũrĩa nĩ mũnabii wakwa, ĩrĩa nĩ ndungata yakwa na nĩ gũtorania. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrakuona akaira ngoro na akaigua nginya tangĩtahĩka na akambĩrĩria gweka. Tigana nake, enda gũtahĩka nĩ atahĩke, enda gũkua nĩ akue. Igũrũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrakuona agakenio nĩwe, na igai rĩaku no akũigĩire. Aya makĩirio ngoro nĩwe, nĩ kũrĩ ũngĩ ũrakena akũnyitĩire kĩndũ kĩega, etereire ũtorie akũnengera igai rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marakuona makaigua ta mangĩthira, nĩ kũrĩ marakuona makaigua ta mangĩkũninanio rĩmwe magwatũranio ũguo na gatagatĩ. Nĩ kũirio ngoro nĩwe, no ririkana hena igai ũigĩirwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, na igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene. Ndũkende kwendwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wĩrirĩrie kwendwo nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ magũcukaga njukũ cia honoki, njukũ cia honoki icukanagwo nĩ mĩromo ĩhiũragio. Ũcio mũnene wa iroto, ũcio mũrutani, ũyũ nĩoka. Ona kanitha-inĩ icukanagwo guo, andũ nĩ kũhoya marahoya, mũka wa pastor akinya, senena akinya,
muroti wa muoni wa maundu akinya yoyo muinithia esiragia gutingiinithia tarikuo juko cia honoki nijui mwana korwo nacio. Bwana asifiwe sana. Ona nijui wanagererio juko-ini icio, tiga kumaka. Igai riria uigeirwo ni inene kuria uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo kena no canjamuke tondu igai riaku ni rinene kuria iguru. Kena no canjamuke tondu kiria uigeirwo ni kinene. Mwathani arogocwo. Yoyo ure thomaga ibuku ria waraka. Uyu ni akinya. Uyu nake uyu niwe wathomete Sunday ibuku ria Injili. Atondoirire ndoi guthoma Gikuyu. Na niguo tuaga muthomu ni akinya. Tiga kumaka uramakio niki. Ni kuri ungi urakuona akona ndungata yake. Akona mundu mwenyihia. Na agakwira ni kuri na igai akuigeire tiga kumakio ni andu. Tiga kumakio ni andu remenda guguthinikania. Tiga kumakio ni andu remenda gukubacania. Ni kuri na igai riria njigeirwo kuri uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ni kuri na igai uigeirwo tigana nacio maragucuka juko cia honoki cia kuhiuria kiriau. Tiga kumaka. Hallelujah. Ni kuri na kindu uigeirwo kinene muno na ndugutunywo ni mundu. Na gutiri mundu gutunya igai riri tondu ni rinene kuria iguru na ni riaku. Uguo ni riakwa riri njigeirwo. Urakimakio ni andu niki? Uramakio ni arata niki? Uraguoyohio niki? Ndumenya igai riria uigeirwo ni inene uthamaki-ini wa Ngai. Ndumenya igai riria uigeirwo ni inene. No menye atiriri juko ici nocio anabi a Ngai atene macukagwo. Rumena ruru no ru anabi a Ngai atene mamenetwo naruo. Mwathani arogocwo. Nigenaga ni mutumia uria woigire makire muru ithe witu Elijah kanyumba. Ngai witu ni mwihokeku. Nigenaga ni mutumia uria waheire mundu ucio wa Ngai kamugate. Umuthi uyu no uthinikanirio ukue ni ng'aragu. Tondu kuri andu marenda kuinamania kiria gi thiini waku. Kuri andu marenda kuinamania tungata ucio wi thiini waku. Kuri andu marenda ndukaiguike na ndukamenyekane. Makuhumbirite na maragara na mahuti ma mithemba yothe marona to ngituika thumu. Hallelujah. No ni kuri nongi urakuruthiriria akona yuyu mundu wakwa haha. Ati eguthekagirirwo ni athamaki. Ati eguthekagirirwo ni aramenya kiria ndimuigeire hihi. Bwana asifiwe sana. Ndutige kurwo ni hinya muru na mware wa ithe witu. Ndutige kwaga thayu. Ndutungate Ngai wina gikeno. Ndutungate Ngai wikeneire. Tondu thamaki wa Ngai ni witu. By the way, korwo uneagwo mundu wagae, nie ta nie ndingigairwo. Korwo ni nie neagwo Ngai, toko ndingikugaira. Toko ndingikugaira. Bwana asifiwe sana. No menya uragayo ni ithe Ngai. Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Niwe tuigeire utatu mutheru niguo tuigeire igai inene kuria iguru. Ni undu uguo no taguo anabi aria mari mbere yanyu manyariragwo. Kore ciria kuga Jesu ni mwathani ni thayu. Jesu Kristo muru wa Ngai akiuga kiugo kanua-ini gake, kuma kanua-ini gake. Ni ndiukite kurehe thayu thi. Mwathani arogocwo muno. Njukite guikia mwaki thi. Ni mwaki njukite guikia. Undu uria ngietereirio kiri uriku na ni urikitie gwakio. Wenda gutura umetwo thutha ni andu ni ugukarario. Kwanja ugukarario ni mundu umwe wa nyumba yaku na nduri undu ugwika. Ni ugukarario nigetha kiugo kihinge. Ati muthuri agakorwo na aria 5, ati eri makararia 3 na 3 makararia ri. Ugukarario nginya ni mutumia waku. Ugukarario nginya ni muthuri waku nigetha kiugo kihinge. Kugwatwo ni kirumi ni uria kuhingithio rathi uyu. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na arojiguĩrĩra tha, na tũmenye atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, atĩ tũkene na tũcanjamũke tondũ igai ritũ nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũguo no taguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Mwathani arogocwo. Nĩ twaiguanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ twanyitanĩra ũkindĩrie wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ hena igai ũigĩirwo kũrĩa matu-inĩ, na nĩrĩo rĩrateng'eranio narĩo ũinamanio rakare ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ikara wĩkeneire we thaa icio, na ndũkagĩe na ũndũ wa kũreka ngoro yaku ĩ-accommodate marakara. Ndũkagĩe na ũndũ wa gũtũma mwĩrĩ ũyũ waku ũthiginage nĩ kũrakara, atĩ nginya ũinainage haha ritho nĩ ũrĩa ũrakarire. We nĩ kwenda mainainaga nginya iniũrũ, ũkona iniũrũ kakakakakaka, nĩkĩ? Nĩ kũrakara. No, nĩ kũrakara nĩ andũ aya. Tiga thĩna, wacha stress. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgwĩka kĩũndũ ũremwo nĩ kumũkania kwaria. Tiga kũmaka, ndũkagĩe na ngoro ya kũ-accommodate marakara thĩinĩ waku, tondũ nĩ kũgĩirwo ĩragĩirwo ĩno ngoro. Mwathani arogocwo. Saitani arenda ũrĩrwo nĩ igai rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ona wathinĩkanio na wekania atĩ tiga kũrakara, ikara wĩkeneire. Thiri ya kwaga kũrakara nĩ kwaga kũrakara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gwethwo ũrethwo okorwo ndũĩ. Na rĩrĩa ndĩramenyire ngoro ĩno nĩ yethagwo na marakara, ndĩraga wow, honokia Mwathani. Nĩgetha ona ndethwo na marakara ngoro yakwa ĩgaikara ĩkenete, ngamenya igai rĩakwa rĩrĩa njigĩirwo nĩ inene. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Haleluya. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12. Sorry, ga 13. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. Tareke ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrona ũhana igata. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrona ũhana itunda rĩrĩa rĩtagwo irimao. No wĩtĩkie igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene rĩrakuona ũhana cumbĩ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Niĩ ndĩ cumbĩ wa thĩ. Haiya. Wow. Ũguo na batiĩ gũkorwo ndĩ mũcamo mwega thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Batiĩ gũkorwo ndĩ mũcamo mwega thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndigĩtigane na mang'ũrĩ na marakara. Bwana asifiwe sana. Yes. Ona werwo wĩ kĩndũ hatarĩ rĩ, ndũigue ũiganĩire, ũkamenyaga we wĩ kĩndũ harĩ, tondũ igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene kũrĩa matu-inĩ, na nĩ rĩakwa. Rĩu igai nĩ rĩakwa na ndwĩndunyũkithia. Atĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. No rĩrĩ, cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ nakĩ? Ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Andũ aya marenda wage mũcamo wa kwĩyoera igai rĩaku, igai nene rĩrĩa ũigĩirwo nĩ baba. Marenda wage mũcamo nĩ tondũ marenda ũteo ta maragara, nĩgetha ũthiĩ ũrangĩtwo nĩ makinya ma andũ. We niĩ nĩ ndarega gũtuĩka kapeti ya andũ, atĩ mũgongo wakwa ndathinĩkanio nĩ andũ ndakoma ũguo atĩ nĩguo andũ maroka magerete igũrũ. Hiyo nimekataa, tondũ nĩmenyete mũcamo wa kiugo kĩa Ngai, nĩmenyete mũcamo wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Andũ angĩ makũrakaragia magagũthinĩkania nĩgetha ũtuĩke kapeti yao ya kũgerera igũrũ, kana gũkĩrangwo nĩ andũ nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Ũtuĩke kapeti ũyũ tũramũthinĩkaniria arathira, rĩu tũrathiĩ tũmũgerete igũrũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamaka nĩ wona ũguo hana,
Niwona ũguo tariĩ ta wĩrore. Niweyona ta maka wĩ mũthaka na wĩ mũcamo mwega ũthamaki-inĩ wa Ngai, na wĩ mũndũ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrĩ mũcamo, na mũcamo ũyũ rĩ no wage gũkenia andũ aingĩ, no ũkenie ũrĩa wagwĩtire. Ndĩrarĩkirie kũmenya ti andũ othe marĩaga cumbĩ. Rĩrĩa ndĩrarĩkirie kũmenya ti andũ othe marĩaga cumbĩ rĩ, ona akorwo ndĩ cumbĩ wa thĩ rĩ, ũguo ti andũ othe mekũnyenda. Amen. Ti andũ othe mekũnjiũkia. Na ndĩrabatara kwendwo nĩ mũndũ, ndĩrabatara nĩ kwendwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũrabatara kwendwo nĩ andũ, ũrabatara kwendwo nĩ Ngai, tondũ nĩwe ũkũigĩire kĩndũ kĩega. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩrĩa ndĩramenyire ndĩ cumbĩ, na ndĩramenya ndũrĩagwo nĩ andũ othe, nĩ kũrĩ andũ ahingĩre cumbĩ nĩ ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ mehingĩire. Haleluya. Ndĩramenya wow, to nginya nyendwo nĩ andũ othe, na to nginya ngenie andũ othe. Ũguo na to nginya andũ othe maigue ndĩ na cama, no to nginya andũ othe maigue ndĩ na mũcamo mwega, to nginya andũ othe maigue ũrĩa ndĩroiga kana mathikĩrĩrie ũrĩa ndĩrenda. Haleluya. Ndĩramenya kengĩ tuĩke mũcamo kũrĩ ũrĩa wanjĩtire. Onawe tuĩka mũcamo na ũgĩe na mũcamo mwega kũrĩ ũrĩa wagwĩtire na ũrĩa wagũthurire na agĩkwamũra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ we wĩ cumbĩ wa thĩ. Ĩni ũrĩ wamenya gũtirĩ mũndũ ũrĩaga cumbĩ akarũngũrĩrwo, no kũrĩ marakũrora ũguo makaira ngoro na makarũngũrĩrwo, no wĩ cumbĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ marakuona ũguo makaigua ta mangĩeka ta mangĩtahĩka, no wĩ cumbĩ wa thĩ. Haleluya. Na nĩ kũrĩ na igai ũigĩirwo kũrĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ na igai njigĩirwo kũrĩa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Cumbĩ rakuona wĩ mũcamo, igũrũ rĩrakuona wĩ cumbĩ wa thĩ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakurora ũguo akaira ngoro nĩwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakurora ũguo akarigwo woima nakũ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakurora ũguo akarigwo ũkagwa rĩ na ũgathira rĩ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakurora ũguo akarigwo rĩu we wĩta kĩ. Na nĩguo biũ arakurora ũkarigwo rĩu gĩkĩ nĩ kĩ rĩu. Ũyũ rĩu nĩ kĩ. Mũndũ wĩkĩraga kitenge kĩmwe kuma Jumatatũ nginya Monday. Mũndũ wĩkĩraga kitenge kĩmwe kuma Sunday nginya Sunday. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũndũ tacenjagia iratũ ũyũ rĩu nĩ ta kĩgĩkĩ. No igũrũ rĩrakuona wĩ na mũcamo mwega, rĩrakuona wĩ cumbĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩkĩ ũyũ tacenjagia style cia njuĩrĩ ũyũ wohagwo mũcũndũ. Ũyũ ũramagwo mũcũndũ kuma Saturday nginya Saturday ĩrĩa ĩngĩ. Mũtumia ũtoĩ kwĩbanga, mũthuri ũtoĩ kwĩbanga. Ũcio arakuona ũguo. Reke thĩ ĩmenye we wĩ cumbĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ makuonaga, na ndũkaneke ũndũ ũkenie mũndũ. Niĩ hau kwanja nĩ ndũaga naho mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ũyũ rĩu nũ ũgarũrĩte cati ĩgathira, agarũrĩte cati ĩno yake kara maita matatũ kuma Tuesday nginya Tuesday ĩno ĩngĩ. Ũyũ rĩu nĩ mũndũ rĩu ũyũ. Igũrũ rĩrakuona wĩ cumbĩ wa thĩ. Haleluya. Thĩ ĩrakuona mũndũ taragarũra cati. Thĩ ĩrakuona mũndũ ũtarĩ na nguo cia magarũro na merĩ. Nĩ igũrũ rĩragũconfirm wĩ cumbĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Reke maarie ũrĩa mekwaria, reke moige ũrĩa mekuga,
Eru nake nuyo uguka guthukia ikinya ria kanitha kwa yekiina makirora mwena uyu aroraga mwena uyu makirugaruga we ikaraga thi tondu ndoi ikinya mundu toi ikinya iguru rionaga mundu uragoca Ngai iguru tionaga mundu ratwarithania makinya urahitithania wewe cumbe wa thi kenaga hindi urahitania ikinya tondu ngoro yaku iragoca Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai tamenya wi cumbe wa thi uguo wi kindu kia bata maitho-ini ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nije wathinikanirie na mamu wanyu ni kwaga kuhika. Uthinikanitio ni family yanyu ni kwaga mwana. Haleluya. Uthinikanitio ni kwaga mwana. Menya wi cumbe wa thi. Hakiri atumia mari ho mbere metagwo Sara na matwikire cumbe wa thi nginya umuthi tuturatuma hakiri atumia mari ho metagwo Hana. Mwathani arogocwo. Acio kwanja ri wewe unabii uria tukinyiriire ri ni wa cumbe wa thi na hanonekaga atari mundu tiga kumaka ni kinyururi kirio nyiroragio ni muiriguo nakio tiga kumaka ni kinyururi kirio nyiroragio ni muthuriguo kana ni mutumia waku nakio kana ni mwana kana ni andu anyu tiga kumaka arenda kumenya wi cumbe wa thi takiingire thiini wa ibuku-ini ria Ngai athome uhoro wa Hana athome uhoro wa Sara na athome uhoro wa kuria kwa mucii kwa Manoa. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku wi kindu kia bata uturo-ini waku wi mundu wa bata uthamaki-ini uyu wi mundu wa bata oguo tarie oguo hana iguru rirona cumbe wao iguru rirona cumbe wario no thi irona mundu uremereirwo. Bwana asifiwe sana. Kwa mundu gwitwo Zekaria kuonekaga mundu mucerere ni guciara na ni muthinjiri Ngai. Haleluya. Elizabeth gucerithirio no iguru rirona muruti wa magongona rirona cumbi wina mucamo mwega thiini wa andu. Elizabeth agithinikanio ni airu ake na andu wao ona Zekaria akiremwo ni kwaria gatagati-ini ga thuri iguru rionaga ndungata irutagira Jehova igongona rikamukirika. No menye igongona ria mundu gwitwo Zekaria ndariaga kugwirwo ni muti miti giikio uhoro-ini wa guthie gucinira Jehova ufumba. Mwathani arogocwo muno. Ngwataniro-ini iyo mathiaga ya gucinira Jehova ufumba ithe wa Johana akoragwo ario mbere no na kuria nja andu maramuona muthuri thata na kuria nja andu marona mutumia ahikire thata marona muci utarugamite na kuria andu anja marona muci utarugamite muci utari na gikindirio muci utararirwo muci utaroigwo muci utarohwo utarahurwo raina cietagwo raina muci utarohwo utarekwo ati nafi tondu hindi gutie kirianga pampers riu nyonaga ni pampers ikoragwo kue ithuĩ tũrĩ araina na ni mũndĩritũ ithuĩ tũrĩ akũrakũrũ aca ithuĩ tũrĩ atũrĩthũ twĩna Stephen Muguti. Mwathani arogocwo mũno. Kũndũ mũtumia ũtoĩ mũkanda ũrĩa wohagwo wa kuoha nabi wa gũcuria nabi mũtumia ũtoĩ mũkanda ũrĩa araina cinyitagwo na pegi kahũrũra ikaribaribo ikoma narua ũratwĩra atĩa rĩu we nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩtũhe? Iguru rirona Elizabeth cumbe wa thi rirona Zekaria muthinjiri Ngai munene cumbe wa thi watura hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu wi cumbe wa thi wi mucamo na nĩ ũgũtuĩka marũa mega. Ngai arenda gũgũtua marũa make. Haleluya. No tuthiĩte wega.
Cumbĩ ũyũ ũngĩthira mũcamo ũngĩingĩra waganu-inĩ. Waingĩra waganu-inĩ cumbĩ nĩ ũgũthira mũcamo. Mwathani arogocwo. Waingĩra mehia-inĩ cumbĩ nĩ ũgũthira mũcamo. Mwathani arogocwo. Nona nĩ mũndĩritũ nĩ hĩndĩ arerutire kuoha pampa. Amĩohaga na thutha na mbere. Ini maũndũ mangĩona no magũthekie ũtarĩ na mĩtheko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩu ti ihinda rĩa gũtheka. Mũguti nake na hĩndĩ ndaratwĩra atĩ nĩ ohagwo na bĩ ya bini. Mabini macio mathire kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩwe atiari managera ciana ngero manacinyitanĩria ciana na bini ĩyo haha kanyama. Ũkaigua mwana akaya. Oyo ndenda kuohwo na bĩ. Athũire na nĩwe mũthecire. Kwanja wewe warĩ mũru mũno. Ngai akũhonokia angĩkorwo nĩ wathecire kana kanyu. Bwana asifiwe sana. Atĩ cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo rĩ, wacoka gũcamithia ta cumbĩ nakĩ, ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Amen. Ndũgetĩkĩre gũteo ũrangwo nĩ andũ wĩna mũcamo. We wĩna mũcamo wa kiugo kĩa Ngai. Wĩna mũcamo wa wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩna mũcamo wa Roho Mũtheru. Atumia ayo na manyũrũrio ũmũthĩ ũyũ we nĩ atorania. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkeire na ndũkenyerare na ndũgateo. Ũguo ndũkoime mũcamo-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndũkoime wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai nĩ atũhonokie. Mwathani arogocwo. Nĩ wetĩkĩra ũhoro ũcio na ndũkariganĩrwo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ndũkae gwĩciria kaĩ ũmũthĩ tũgarũrũkire. Ndĩrakwĩrire tũgũthiĩ ũguo nĩgetha ũgathiĩ ũkĩnyitaga. Ndũkae kũriganĩrwo harĩa ũrĩ. We wĩ mũndũ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ndũkage mũcamo. Bwana asifiwe sana. Kĩtĩanĩria roiga atĩ nĩ andathimire na mwana magĩkira. Yes. Niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai wĩkaga. No menya ndũkenyerare ũkĩnyerarwo nĩ andũ. Alafu ndũkanonie andũ maithori maku. Tini ndĩraga tondũ ndirĩ mwana. Ndũkanagerie kuonia kĩrĩndĩ maithori maku. Ndũkanagerie kuonia andũ maithori maku. Githiro na mahana matwaraga kĩgongona-inĩ. Agacoka oimĩra athiĩ matũgana Penina. Amũnyũrũria. Ndamũcokagĩria. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ hana wa ũmũthĩ. Penina akorwo nĩwe wĩna twana ta tũtano ũguo hana akorwo atarĩ. Korwo nĩ hana wa rĩu. Angĩmũria kana nĩ twakũiriga. Tũkĩrĩ twakũiriga tũtũ. Ici akĩrĩ itingĩ. Ici rĩu nĩ itingĩ ũraciarire rĩu cia kũiriga mũgũnda ũyũ. Angĩrumwo arore na hamwe. Ana rĩu tiega. We. Ona makinyagwo kahora ona maga ciana rĩ. Makinyagwo kahora. Bwana asifiwe sana. Hana rĩu atangĩteithio nĩ Ngai rĩ. Ti aingĩ makorwo marĩ ahonoku. No nĩ kũrĩ na hana honoku. Ũngĩrumwo gĩtĩa na ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩtuĩka cumbĩ wa thĩ ona ũmũthĩ. Hallelujah.
nĩ tũthiĩte wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14 na reverence itũ yambĩrĩirie 13:14. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ. Niĩ rĩu ningĩ haha hangenagia mũno. Nĩ kũrĩ andũ marona ũhana nduma, marakuona makona kĩmũthuri kĩmũkora, mũtumia mũkora, mũirĩtu mũkora, mwanake mũkora, marakuona ũhana nduma. Tĩ nĩ ũrahonokire? Rĩu ũthiaga ũkuĩte Bible ũguo. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩrakuona nĩwe ũkuĩte tawa. Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩrakuona nĩwe ũkuĩte tawa. Wa kũmũrĩkĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩone kĩ nduma-inĩ na kĩone kĩ waganu-inĩ, tondũ nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ kĩmwe kĩa iria tũrathoma ũhoro wacio. Nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ kĩmwe kĩa iria tũrathoma ũhoro wacio, tondũ we nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Ndiĩ kana nĩ twanyitana. We nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrũthĩrĩria kona ũhana nduma atĩ tondũ wĩ mũirũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrũthĩrĩria kona ũhana thinacareti gĩtikuota. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrũthĩrĩria kona ũhana ũguo. No igũrũ rĩrakuona wĩ mũkinyia wa ũtheri. Igũrũ rĩrakuona ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ niĩ ndĩrĩ ũtheri wa thĩ. Haiya. Na nĩguo numagwo. Ngĩragwo hana kũira. Ngĩragwo hana nduma. Nawe wanjĩta ũtheri wa thĩ. Ũndũ ũyũ nĩ wa kũgocerwo Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ monaga wĩ kĩndũ kĩũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ monaga ũhana ũguo no tatariĩ. No igũrũ rĩranyona ndĩrĩ ũtheri wa thĩ. Ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Igũrũ rĩranyona ndĩ gĩtugĩ kĩega gĩa gũcurio tawa, nĩgetha ũmũrĩkĩre andũ othe. Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩranyona ndĩ gĩtugĩ kĩega gĩa gũcurio tawa harĩa igũrũ, mũrĩkĩre andũ othe ndĩmere Jesũ nĩ Mwathani. No thĩ na thũ ciaku irakuona ũhana ũguo we. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa monaga ũhana nduma. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa magũtuagĩra cira kuma rũci-inĩ, ranji na hwa-ini. Ĩkoragwo arĩ ndũci ya gũgũtuĩra cira. Nĩ kũrĩ mũndũ atagũtuĩrĩire cira ndangĩkoma, ũmenye ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ atarĩtie ciaku njũru ndangĩona toro. Na rĩu handũ hage gũkomorwo nĩ toro rĩ, ti kaba gĩgũcuke nawe ũkorwo ũkĩmenya hena kĩndũ kĩega ũigĩirwo harĩa igũrũ. Mwathani arogocwo. Makuna ũhana kĩnyamũ kĩu gĩa kũmakia mboco ũrĩa mũgũnda. Gĩsikĩa kũrũ. Makũrũrũgu mona kĩmũndũ gĩtahana na gĩtatari. Na igũrũ rĩa kũrũthĩrĩria rĩrega wao. Yũrĩa mũndũ ũrĩa ũtheri witũ ũrĩa tũhete wĩra. Ũrĩa tũnengereirie wĩra wa ũthĩnjĩri. Ũrĩa tũnengereirie wĩra wa ũtungata. Bwana asifiwe sana. Yũrĩa mwarĩ wa ithe witũ nĩ okĩra, nĩ arahũka. Kũhũmũka tu na kwĩnogora hanini igũrũ rĩgakena. Mũndũ witũ nĩ arahũka, nĩ twamenya athiĩ wĩra witũ. Ngoro yake nĩ theru. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua atĩ wĩ ũrĩ ũtheri wa thĩ, atĩ niĩ ndĩrĩ ũtheri wa thĩ. No nĩ kũrĩ andũ marakũrora ũguo makona ũhana nduma.
makona hana kimakia thia marakorwo makarigo kayutangireo ni muthu okorwo wikimakia thia ogwe uthire. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Makuruthiria mwena ucio ngi makona ono githie nduri na walking style njega itondu kihana kimakia thia ona waingira mucio guo makororagwo makarigwo riu ta kigeke gioka no riu woka itura-ini tiga kumaka iguru rirakuona uri utheri wa thi. Bwana asifiwe sana. Iguru rirakuona uri utheri wa thi. Bwana asifiwe sana. Na kwaja tiko guo uringithanitio na matura maria mairige na matura maria maikaraga thamaki itura riakitwo. Haleluya, take tuthome ni nyutheri wa thi. Itura riria riakitwo kirima iguru ritingihithika. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩtha. Korwo nĩ Musa andũ aitũra moigaga ũyũ mũthĩ ũrĩa ũtondoiraga nĩ akinya. Haleluya, mũthĩ ũrĩa ũtondoiraga nĩ oka. We wang'ania mũtungatĩri wanyu haha nja ũrĩa wĩtagwo Musa ũrĩa ũtondoiraga ũrĩa roigire atĩ ndaramakio nĩ Firaũni na nĩguo atondoirire. Tiga kũmaka. Ai, no igua haria wakitwo ndungihithika. Bwana asifiwe sana. Ndungihithika. Ndungihithika tondu ri utheri wa thi na wakitwo riri. Haleluya, kirima iguru handu tangihithika hau niho igitwo. Uguo warugama king'ang'a-ini no nginya hinya wa Ngai ukonekana tondu the time warugama gatagati-ini kandu aria makiona mundu utondoiraga wega wa Ngai ugakuhorurukira utugi wa Ngai ugakuharurukira wambarariria andu moko makamukira kiria unengereirio ni Ngai tondu kiria wina kio gitingihithika. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda riaku wimenya na witauku. Ni ihinda riaku wimenya na witauku. Ni ihinda riaku ikare wiiguite. Ni kuri andu makuiguagira magagutwira cira ukahia Monday na Tuesday na Wednesday we ugutura uhiaga. Ni kuri andu magutwirire cira uguo. Ona ni kuri andu magutwirire cira ugakua ri tondu gikuo kia andu ehia ri gikuagwo muthenya muna na muna na muna. Makona ni wokira. Haleluya, haya megwetera irio thire ukambarariria tondu mwathani arogocwo tondu ndi utheri wa thi. Ni ndi utheri wa thi. Mwathani arogocwo megwetera irio thinikane ugathii ucemete. Bwana asifiwe sana. Okero ona turona ta kwi pastor woka pastor aya mekuo muroithe gitu giukire wini ri andu karwimbo he kundu ndathiite ngerwo uguo ngira andu ni ndinagira andu nyinagira Ngai na tondu nyumweteire kuinirwo ndikoina na ndiainire akiri andu urainira ni nyinagira Ngai na ni kanitha munene ni tuona pastor woka na ni endete kuina muno turwimbo twifainaga ukanyururio ungera kuigua na kwimenya ukanja spirit iyo ni gukuingira ngemera nie ndinagira andu ukiro tuinire rwimbo ukiro gitwine turwimbo no menye mathani mathiite muno tondu ahunjia ni mwaragia muno ngemera ndinagira andu nyinagira Ngai uria mutura muoyo. Inyue ndikumuinira ona mutagikinyie telefoni ya thamaki gutwike ni gukiinira muthamaki na kwaja ni ndirikana kwari mathiko ngemera ndikoina na ndiainire ni mugambo uria uima mbere niguo numagirira. Bwana asifiwe sana. Ndukamake ni kunyururio kuri uranyururio
tamaka wĩ ũtheri wa thĩ, tamaka wĩ ũtheri wa thĩ, na harĩa wĩigĩtwo ndũngĩhithĩka. Nĩkĩo ona wakinya mbere yao marakuona makamenya na nĩ harĩ ũtheri woka, no tũgũtua tũtirawona na tũtigũtua nĩ ũtheri. Nĩ tuona mwarĩ wa ithe witũ woka na gatarama na karĩng'arĩng'a, na rĩu andũ aya mokaga na tũrĩng'arĩng'a sana sana mokaga rĩrĩa macereirwo tondũ wĩ mũgoci Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana wa ithe witũ tũkwendaga ũke ũkĩrute wĩra na ndũgakĩraihie, ndũkaraihie nĩ tũkũrĩkĩtie gĩthomo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ũgagĩũkĩra. Njĩtagwo Nancy Wanjikũ, na ndĩ mũira wa Kristo atĩ nĩ ahonokanagia. Kanitha ũgacoka upya, presence ya Ngai ĩkaharũrũka, mũndũ wanyu nĩ arũgama, ũkĩrai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ kũngĩ twathiĩte na Reverend haha Mũrang'a, gũtuĩka nĩ tũrona kũrĩ na hunjia ingĩ na rĩu aya matikwaria tondũ pastor witũ nĩ akinya, pastor wa warĩkia, Bishop Githiri oka nĩgetha tũhoithĩrie irio, ngĩmera cindwe nĩ aya matarutaga maitho magĩkoma. Tũkwendaga tu tondũ pastor witũ nĩ athiĩ rĩu ũkĩo, niĩ ndirĩ puppet, niĩ ndirĩ entertainer wa kũnyitĩrĩra igongona nĩgetha pastor wanyu oke. Hallelujah. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka entertainer. Mwathani arogocwo. Wĩmenye na wĩtaũkwo, ũmenye ũrĩ ũtheri wa thĩ, itũũra inene ithaka rĩtangĩhithĩka. Ona andũ mageria gũgũkunĩka, kũrĩ o ũndũ Ngai arĩka wa gũtĩithia ũtheri ũyũ, wa gũtĩithia cumbĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aingĩ metagwo magaconoka andũ-inĩ, ndũkanaconorwo nĩ andũ. Ndaimono ciendaga kũgũthahunjia mũtwe kaka, kaingĩ ũkĩre tu tondũ nĩ manjĩta, o hau wanjonorera noho ngũgũcokeria ngwĩre apana, sitakuja, ndiĩkaga ũguo niĩ. Ona kũrĩ kũngĩ twathiĩte na Reverend Rachel, ona tũrona atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ twĩna atungatĩri, no tũkũhe mwarĩ wa ithe witũ handũ okĩrĩ ahunjie, ngĩmera kanitha wa Theophilus nĩ ũrĩ mũtaratara, ndangĩhunjia bishop we gũkũ, na nĩ tondũ harĩ ha family hanini nĩ ndũraga. Mwathani arogocwo. Tondũ ndĩramenya nĩ marakũnyarara, tondũ nĩ andũ a kĩhumo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itũũra rĩrĩ nĩ rĩega na nĩ ũtheri wa thĩ we, ũguo ndũkaneire. Ndũkaneire na ndũkanenyarare. Kwĩira na kwĩnyarara na kwaga kwĩĩtĩkia nĩ kũnyararithia ũrĩa ũgũtuĩte ũtheri wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnyararithia ũrĩa ũgũtuĩte ũtheri wa thĩ. Nĩ kũrĩ kũngĩ twathire tũkĩenda kũrĩithio gĩathĩ kĩa hinya hĩndĩ ya mathiko, na mũtungatĩri ũcio akĩrumana mũno. Angĩ metuaga special, matingĩrĩanĩra na simba, nĩ special. Ngĩmera Ngai wakwa ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Rũmĩrĩra maandĩko, na niĩ nũmĩrĩra maandĩko, ndikũrĩ ona ndirĩ mũhũtu. Niĩ ndũkũndutithia magongona makwanyu. Ngĩmera ndirĩ mũhũtu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũtheri ũrĩa ũnengeretwo nĩ mũnene tiga gwĩtigĩra. Nĩkĩ we? Wacha uoga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguaga.
Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Menya we nĩwe ũtheri wa thĩ, ti acio. We nĩwe ũtheri wa thĩ, niĩ menya nĩ ũtheri wa thĩ. Na kwanja rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩ andũ rĩu nĩ ma notice. Yes, ithuĩ ndũkwendaga kũnjonora ngakwa niĩ ndirĩ mũhũtu, mũtungatĩri iganĩra. Ndoka ndĩ mũhũtu nĩ ngũkwĩra, ona Daudi okire na agĩtia nyũmba irio cia Mwathani. Ndoka ndĩ mũhũtu nĩ ngũkwĩra tiga kũmaka mũrũ ithe witũ. Nyũmba ya Hawa nĩ ya ihoero. Wĩmenye na wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Wĩkage maũndũ tondũ nĩ ũhatĩrĩirio nĩ ndini, nĩ ũhatĩrĩirio nĩ kanitha, nĩ ũhatĩrĩirio nĩ andũ. Aca, akĩrĩ niĩ ũtheri wa thĩ, si ni mimi. Kwani wewe ni nini? Bwana asifiwe sana. Na kwanja itũra rĩrĩ rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ, rĩtingĩhithĩka ona ũngĩgeria kũhithania. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tuonete tũmaũndũ, reke ngwĩrehe tũmaũndũ tuonaga twa matharaũ. Kwĩ mathiko mangĩ twathire na nĩ ndakanĩtio nĩ Reverend Lecho akĩnjĩra tondũ nĩ ũrathire macakaya mũrũ ithe witũ rĩ, ko tangĩtiga gũthiĩ mathiko macio. Ngĩihũria, ngĩhũthĩra kiugo kĩa Mũgĩkũyũ gĩa atumia gĩtĩkagio gĩeka atĩa? Kĩarara. Ndikahũthĩra ndai cia Mũgĩkũyũ rĩngĩ na thimo ciake. Bwana asifiwe sana. No igũrũ no rĩa ndũĩrĩire, igũrũ no rĩa hotanĩire. Twathiĩ mathiko-inĩ chairman ũrĩa warĩ kuo, ũrĩa warĩ mũtabania wa iruga, akĩnyona arĩ wa kĩgongona kĩmwe kĩũĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Akiuga rĩu rĩ, nĩ kũrĩ tũbicopu na nĩ kũrĩ mabishop. Nĩ rebu nĩ ikĩreka. No tene atananyona ndekwaragia atĩ akĩmenya Githiri ũgũikio haha ta ihiga. Na niĩ nyumagia mũtwe kũndũ guothe, no menye nĩ kũndũ kwĩna ihũrũrũka, nĩ kũndũ tangĩhota gũteng'era ũngĩteng'erio. Ngĩũmia mũtwe piũ ũrĩa wa Githiri, ngĩũmia piũ. Akĩrĩkia kwaria, ngira Ngai nĩ ngũkanĩtio ĩ. No ndekerai tondũ nĩ njirire mũgambo wa mũnabii. No rĩrĩ wĩgocithie tondũ ndĩ gũkũ. Na kwarĩ atungatĩri aingĩ mũno. Ngĩigua igũrũ nĩ rĩaharũrũkĩra na ngĩgĩo nĩ tha, ngĩmenya kũrĩ ũndũ Ngai arĩka. Rĩu nĩ kwamba kũhera mehia ma gũkararia mũnabii, nĩgetha igũrũ rĩgwe. Ndũkanaire mũtumia waku ndungata kana mũthuri waku ndungata, ndũkanamũire na ndũkanakararia. Mũndũ nĩ endaga gũtuĩria maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Bishop ũrĩa wakĩrĩ kuo akĩgathĩrĩrio, acio angĩ ona mokĩte thutha wake, nĩ mũndũ senior, honorable, right reverend, mighty man of Hĩndĩ ciama nĩ ciararia ndorete, Bishop witũ nĩwe mũnene gũkũ Kenya. Nginya andũ othe makĩmenya, ona ini arĩa othe marĩ kuo makiuga ũcio nĩ Githiri werekerwo. Ũmwe akiuga, oi Ngai hotanĩra ndungata ĩno yaku. Rĩu nĩ kĩarorio. Nĩ itũra rĩrenda kũhithwo no rĩtingĩhithĩka. Rĩtingĩhithĩka. Nĩ ũtheri ũrenda gũkunĩkwo, ndũngĩkunĩkĩka. Ndagĩka ĩyo rĩ, gũkiuga kũrĩkĩrĩre rĩ, mũirĩtu ũgũaga kĩbaba rĩ, akĩgũa hau mbere ya kĩgongona. Atungatĩri othe makĩrwo, woi nĩ eka wega nĩ kũgũa mwĩ gũkũ, tondũ atũrĩte agũaga maita matatũ mũthenya. Rĩu atigia mangĩ merĩ, agwĩte rĩrĩ rĩmwe. Magĩũkĩra hau makĩambĩrĩria gũthiũrũrũka na Bible, akĩhoerwo ndarokĩra. Mũndũ ũmwe warĩa twathiĩte mathiko kwao akĩmera atĩrĩrĩ,
tigai kwigia kwina ndungata ya Ngai ikuhotana na wira uyu irute na wira uyu thire itai Bishop Githiri ngimenya mwathani ne weka no kakogocithia kwigocithia wionanie na wohore muiritu uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai akindeithia na akihotithia na akihe uhoti. Bwana asifiwe sana. Ngithie ngimunyita guoko ukira mwari wa ithe witu na ndukagwa ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ni ndamunyita uguo okira andora ndamurathima. Haleluya. We no urugamirire ngiinuka makiuga amen. Ningi mera hingai maitho tuge ithe witu ri iguru makihinga maitho theru nginya hunjia ria ngie ndacoka kuo. Bwana asifiwe sana. Torido ni amatigetie ri kuoya mahiga to ni ndacambithia ni ndahurithio nene wao. Kirio hetwo ni Ngai gitingihithika. Hinya uria hetwo ni Ngai ndungihithika. Mwathani arogocwo. Magitigo makiuga haiya anga kuria hunjia na tumihunjia riu ningi maundu makigarura. Bwana asifiwe sana. Makijetha mahe gatheri karia ka mathiko-ini ri ndari haha keno njokete ihenya ni thimu ndahuragirwo muroire itu tukwendaga wingire kuria hunjia mari meko na ni ndi haha keno ndorete thika ngeinuka wa o ni kuma gatheri ka hunjia na mutina kinjira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. We niwe utheri wa thi tiga gwitikira kiria githiini waku kinyararo. Tiga guconorithia Ngai ni tondu wa guoya. Ngai witu ni atuhotanire. Salume nyambura hone thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana. Itura riria riakitwo kirima iguru ritingihithika. Wakorwo wakitwo na mithingi ya Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kiria githiini waku gitiehithika. Thino no nginya rimenya ni hari utheri ni hari tawa wakio theri ni kwagia nduma na gwambiririe kuguciriria andu a Ngai makingira gotha makine wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kuhitha kiria githiini waku. Tiga kuhitha honokio waku. Maandiko maroiga thiini wa verse 15 ningi andu matiekagia tawa na macoke kukunikiria na irebe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ningenaga tondu family yo ni macokire magioka makinjetha makinjira Ngai akurathime. Mwana witu riu ni anina mieri 5 atariagwa ngimerona ndakagwa ringi ona ndakagwa ringi. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai. Ningi andu matiekagia tawa na macoke kukunikiria na irebe no kuiga mauigaga iguru handu haguo niguo ugatherera andu othe aria mari nyumba. Kiheo giaku na kiageria gukunikwo gitingikunikika. Utungata waku no ngigeria gukunikwo ndungikunikika. Ungikorwo ni wakitie tawa uyu wega ona wageria gukunikwo na marebe ma cuma ndungikunikika. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuiguirire tha. Menya utheri ucio ndwihithika. Uhonokio ucio wi thiini waku tiga kuhitha na ndukareke uhithike. Tiga kumakio ni uria nene aku maroiga. Tiga kumakio ni aria murutaga wira uria maroiga. Ni kiria gi thiini waku na ndukanetigire. Iguru ungiaga guoya iguru rikoragwo rikwaririirie mbere. Ngai witu ni ari tha nyingi na ni ari hinya muingi.
na Ngai witũ nĩ arĩ hotani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twambe tũheo rwĩmbo nigetha tũrĩkĩrĩrie kamũraini ka 15 na 16 nĩ reverence ya kũguũrĩrio. God bless you. Tũheo rwĩmbo rũmwe rwa Reverend Lecho Jose.
mugarurania Ngai ni akugaruranie na ni agaruranie tweherie guoya thiini witu. Bwana asifiwe sana. Ninywe utheri wa thi itura riria riakitwo kirima iguru ritingihithika. Sawa sawa. Ningi andu matiakagia tawa na macoke kukunikiria na irebe, no kuiga mauigaga iguru handu haguo naguo ugatherera andu othe mari nyumba. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga 16 nigetha turikie tume reference ini yo ya kuguririo. Uguo noguo na inywe tathikiriria utheri wanyu utheragire andu niguo mone ciiko cianyu njega na magocage ithe wanyu uria wi iguru. Ni ugwitikira uguo. Ngai no agocerwo indo-ini iria kuhete. Ngai no agocerwo kiheo-ini kiria kuhete. Ngai uyu ni akugocerwo uhonokio-ini uria tuhonoketie na uria tuhonokete. Bwana asifiwe sana. Leke utheri waku utheragire andu. Leke uhonokio ucio waku umenyekane ni andu. Leke Ngai uria wendete atogerio ni andu. Bwana asifiwe sana. Ni ugutwika utheri mwega. Ni utwite matua magwitikira utheri utheragire andu na ciiko ciaku njega na magocage ithe witu uri uri iguru ni tondu waku. Ngai witu arotuhonokia, Ngai witu arotuiguirira tha. Ouguo noguo na inyui rekei utheri wanyu utheragire andu. Rekei uhonokio uria tuhonokete ukinyirire kirindi. Tumere Jesu ni mwathani. Ciiko ciaku njega leke ituike kihunjio. Na nigetha andu makuona makagocaga ithe witu ni tondu wa ciiko ciaku njega. Bwana asifiwe sana. Ni uiguagira wira uyu wa Ngai kieha. Uri umwe wa kubacania wira wa Ngai kana uri umwe wa kunyitirira wira wa Ngai? Ciiko ciaku ni njega wira-ini uyu wa Ngai. Ngai ni aguteithie muru na mware wa ithe witu. Hindi mwe mutumia mwokire kuria njatha-ini agiuka na title deed ciari nyingi muno. Ciari hakuhi 28. Tondu na kiria ndirikanaga ni ati ciatigitie igiri ihinge 30. Uguo ndwarutithania ni menyaga ciari 28. Akijira no na title deeds itiri undu cindeithagia, itiri undu cinjikagira. Na title deed yari na mugunda munyinyi, yari na mugunda eka 5. Ucio ngine eka 10, eka 20, eka 30 guku kundu kuingi. Mugunda ino baba ni gutunyana atunyanite. Ndionaga tamionete na njira njega. Migunda ino yothe tungigeria kwendia muguri ukaga no gatigirira mwathie nake bengi kuruta deposit. Agakwira botige hanini ndukamuona ringi. Mwathani arogocwo. Akijira ni ruo runene tondu na ingienda gwiteithia kana guteithia ciana ciakwa kana ciana citu ndingihota ni mukuru gwitu. Na tuciaritwo tureiritu atheri, tureiritu ana. No ithuothe na twina migunda ino yothe ni nguo tuhuraga. Ni kurimia turimagia mabuti. Mwathani arogocwo.
tutingiona gĩa kũrĩa tutahũrĩire mũndũ nguo. Ngai witũ nĩ atũteithie umenye atĩ indo icio no ciage gũtuĩka ũtheri wa thĩ. Ploti ĩyo yaku no yage gũtuĩka ũtheri wa thĩ. Mũgũnda ũcio waku ndũngĩtuĩka ũtheri. Ngoro yaku nĩwe ĩrabatarania ĩtuĩke ũtheri wa thĩ. Mwathani arogocwo. Indo ici nĩ irahĩngĩca andũ na ikoha andũ. Bwana asifiwe sana. Ndukohwo meciria nĩ irio cia kũrĩa. Ndukohwo meciria nĩ nguo cia kwĩhumba. Mwathani arogocwo. Ndukohwo meciria nĩ kĩrĩa wĩna kĩo guoko. Ndukae kwĩgũtha gĩthũri nĩ ploti ĩyo yaku. Ndukae kwĩgũtha gĩthũri nĩ nyũmba ĩyo yaku. We nĩwe ũrabatarania ũtuĩke ũtheri wa thĩ tondũ ũramĩtiga gũkũ. Ĩyo ti ũtheri wa thĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ. Tiga gwĩka maũndũ ma ungumania. Nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocaga ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyita wega na nĩ tũthiĩte wega. Nigetha tũrĩkie humbũria nani thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩmwe kamũra-inĩ ga 20. Kũguũrĩria ĩmwe mũra-inĩ wa 20. No ndinoiga nĩ twahinga chapter ĩyo. Na ũhoro wĩ kĩriga kĩu kĩa njata mũgwanja icio wona guoko gwakwa kwa ũrĩo nĩ kĩa mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa. Njata icio mũgwanja nĩcio araika a makanitha marĩa mũgwanja. Nayo mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya kũhangĩrwo matawa nĩyo makanitha mũgwanja. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũririkane mũno. Tũrĩ kanitha wa Ngai. Tũtuĩke ũtheri mwega. Tondũ we nĩwe kanitha ũrĩa ũthurĩtwo no kamũrwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩwe ũthurĩtwo no kamũrwo ihinda rĩrĩ. Nĩgetha ũtuĩke ũtheri wa gũtherera andũ othe. Nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩega gĩa gũcurio tawa. Nĩgetha ũtuĩke kanitha mwega wĩna riri wa mahinda marĩa tũrĩ. Nĩgetha ũtuĩke kĩgongona kĩega kĩna thayũ na kĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane. We nĩwe gĩtugĩ kĩrĩa gĩthurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ. We nĩwe ũtheri ũrĩa ũgũtherera andũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. We nĩwe tawa ũrĩa ũgũcurio gĩtugĩ-inĩ kũrĩa kwĩ nduma ndume thire. We nĩwe ũthurĩtwo wĩna mũcamo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩwe ũthurĩtwo wĩna ũtheri wa gũtherera kanitha wa Ngai na gũtherera andũ a Ngai. Na ciĩko ciaku njega nĩ ikũgucĩrĩria andũ aingĩ ũthamaki-inĩ ũyũ na matigane na mehia na mawaganu mao. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na rekei tũtuĩke ũtheri wa thĩ. Rekei tũtuĩke kĩndũ kĩna mũcamo wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũtuĩke kĩndũ kĩna mũcamo ũtungata-inĩ ũyũ. Menyerera ndũkae gũteo nĩ tondũ wa gũthira mũcamo. Mũcamo nĩ roho mũtheru wa Ngai tondũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ngai witũ ũrotũhitha no tũririkane. Ngai witũ ũrotũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩ tũkũrĩkia wĩra ũyũ. Nĩ tũkũruta wĩra ũyũ. Nĩ twetĩkĩra gũtuĩka ũtheri wa thĩ. Nĩ twetĩkĩra gũtuĩka cumbĩ wa thĩ. Ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu. Twoiga tũtigũthira mũcamo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigũthira mũcamo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka ũtheri wa thĩ.
ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka itũũra rĩrĩ rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ handũ rĩtangĩhithĩka, nĩgetha twarĩrie andũ ũhoro wa ngoga yaku, twarĩrie andũ ũhoro wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũhotithie kũrũgama wega, ona kũrĩa twanageria gũkunĩkwo, ona kũrĩa twanageria kũhithwo, ona kũrĩa twanageria kũng'aũranio, ona kũninwo. Jehova wanatũhanda na wanatũrũgamia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanageria gũthinĩkanio ngoro ici nĩgetha tũremwo nĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no twanariganĩrwo, gatũhanda wega, igũrũ rĩgatuma thutha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge moko-inĩ maku, mareithie wikendi ĩno, mamenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mahotanĩre maũndũ-inĩ mao mothe, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa othe tũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mwena-inĩ wa YouTube na Facebook, Ngai witũ amũrathime na rũirigo rwa wega na ũtugi wa Ngai mũirigĩrwo naruo, mũtongorio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aromũmenyerera, Ngai aromũhitha, Ngai aromũikaria, mũrotua matua mega na marũmu magũtuĩka cumbĩ wa thĩ na mũtigathire mũcamo, magũtuĩka ũtheri wa thĩ na mũtikae gũkunĩkĩrio na irebe. Ũigwo handũ igũrũ, ũikare handũ igũrũ, ũtherere andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuĩ othe tuge amen, amen, amen. Mũririkane mahoya ma mweri ĩmwe kũrĩa itũũra rĩa Kawangware. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Good night. Wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na niakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mwerũ kite okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenye.